Akiaria itũra-inĩ rĩa Kĩriko wa Njohi, mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte thirikari nene rungu rwa President William Ruto no ĩthiĩte na mbere na kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ, kuona ũtambia ũyũ wa thitima nĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro icio. Faith augĩte ateti a mũng'ethanĩro magĩrĩirwo nĩ kwĩyeherania na tabarĩra cia thirikari, kuona makoretwo makiuga gũtirĩ wĩra thirikari ĩrutĩire mũingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ ũramũkinyĩrĩra project cia thirikari, niĩ mami wanyu mwega ngiuga nĩ niĩ ngũhanyũka ndĩmũkinyĩrĩre kĩ project cianyu. Twĩ hamwe na project ciakwa cia mbere nĩ thitima. Twĩ hamwe na chief, no nyende gũkwĩra wega ũguo wauga gũkũ niĩ nĩ njũĩ nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩtarĩ thitima, no nĩ kũgĩa na thitima. Twĩ hamwe. Mũingĩ wa matũra maya marĩ ikĩngĩ na waya ciambĩrĩirie kũgathĩkwo, maugĩte matũraga nduma-inĩ na kũhũthĩra hinya wa riũa, makiuga rĩu nĩ mekũhota kũrĩma na ciana ciao gũthoma gwata gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ciana itikoretwo cina ũgitĩri mwega nĩ tondũ rĩngĩ mathiaga rĩngĩ na nduma mũno, magakora kũrĩa marathiĩ no kĩhora. Rĩu ciana citũ ciambaga gũthiĩ gũkoma kĩrathi nĩ tondũ gũtirĩ na ũtheri kũu. Rĩu riũa rĩara rĩrĩ tũkĩaragĩrio nĩ Ngai nĩguo ciana okuona nĩ ciambĩrĩria gũthoma. Ũguo twĩthĩ mũno mwena wa ũtheri na nĩ tũngĩhoya mũno na gĩtĩo nĩgetha atwĩkĩrĩre thitima nĩgetha tũhote gũkinyũkia ikinya rĩu na mbere. Thitima cingĩingĩra kũndũ guothe tiga cukuru na mĩciĩ, tiga cukuru na mathibitarĩ, no tũhote kwĩrutagĩra mawĩra maitũ mũciĩ, tondũ nginya ng'ombe tũrutagĩra wĩra na mabanga nĩ ũndũ wa kwaga thitima. Akorwo nĩ thitima, no akorwo nĩ kĩrĩa nĩ inyũthi icio, ciana rĩngĩ ũbindagwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa city harĩ ĩrĩ, arabindwo akinya mũciĩ agĩre mbia acoke mũciĩ acoke kambe nĩgetha okenjwo. Rĩu tũngĩkorwo na thitima ikorwo itonyete kũu mũciĩ-inĩ ũguo no tũhote gũteithĩka ona ciana citũ igĩtige gũkorwo ci hatari-inĩ. Thirikari nene ĩtanyĩte kũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 1.5 harĩ ũtambia wa thitima kaunti-inĩ ĩno, mũingĩ wa Kĩburuti ũkiuga thibitarĩ wao kũgĩa hinya ũyũ, rĩu ndawa cia bata nĩrionaga gwa kũigwo na gwĩthema kuoha thabarĩ nene okinyagia thibitarĩ-inĩ wa JM Orokarau gwetha motungata mangĩ. Nĩtũkenete mũno nĩ tondũ wa thitima gũtũkinyĩra gũkũ, tondũ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gũkũ gũtirĩ kwagĩa kĩndũ ta thitima. Rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ ona ciana citũ nĩ ikũhota gũthoma, nĩ tũkũhota kũrĩithia, ona ningĩ kĩndũ ta thibitarĩ nĩ tũgũkorwo twĩna motungata maingĩ marĩa megũkinyanĩra nĩ tondũ wa thitima. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.